Makĩroka na ciondo wabici-inĩ ya mũnini wa komishona wa kaũntĩ ya Kiambu. Aikari aya mokĩte na mwĩhoko wa kwamũkĩra irio ingĩnina ng'aragu ĩrĩa makoretwo nayo kwa ihinda rĩu. Icigo cia Gatũndũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu itiũĩkaine na ng'aragu no rĩu riũa rĩakĩrĩirie na kũnina irio iria ciothe marahandĩte mĩgũnda. Ndĩ mũikari wa gũkũ Kamwangi na gũkũ ng'aragu nĩ nene ona andũ amwe nĩ marararĩra. Rĩu no hoe thirikari ĩtũririkane rĩngĩ na rĩngĩ tondũ ng'aragu nĩ nene gũkũ. So na gũtirĩ mawĩra ona athuri arĩa twĩ nao nyũmba gũtirĩ wĩra, nĩ tũrakinya handũ tũkararĩra, rĩu koguo no twende ũteithio mũnene mũno wa thirikari ũkorwo ũgĩtũrehera irio. Andũ arĩa mahatĩrĩirio makĩria nĩ andũ akũrũ arĩa matarĩ na mayũ ma kũruta wĩra nĩguo mone gĩa kũrĩa. Gũkũ kwĩna ng'aragu na makĩria mũno nginya na andũ arĩa akũrũ, angĩ nĩ arwaru na matirahota na rĩngĩ ciana ciao itirĩ na hinya wa kũmateithia. Rĩu ng'aragu na mĩrimũ magakorwo rĩngĩ matirĩ na andũ a kũmarĩhĩra thibitarĩ, rĩu nĩ arwaru no twende ũteithio makĩria. No hoe thirikari ĩtũririkane rĩngĩ na rĩngĩ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njoroge Kururia nĩorĩtie aikari a Gatũndũ ya rũgongo arĩa mathiĩte kũmatha mĩena ĩngĩ maririkane aciari ao kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa riũa. Ona andũ arĩa me gũkũ, ciana, ona arĩa maikaraga Nairobi na nja wa Gatũndũ North, angĩkorwo nĩ wamenya mũciari waku nĩ mũkũrũ na nĩ wamenya mũciari waku ndwĩrĩga kũmũrora, o mũndũ akorwo agĩtũma mbeca kwĩ mũciari wake nĩgetha mũciari atige gũikara atarĩ na irio, twarie ũhoro wa maendeleo maya mangĩ no ti ma irio. Okorwo nĩ ũramenya neighbour waku ndehotete, mũteithie na irio nĩgetha andũ othe makorwo nĩ marahota kũrĩa na kũnyua na gũkorwo mena thayũ, twaragĩrĩrie mau mangĩ baadaye. Makĩria ya andũ mirioni 6 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, na rũhonge rwa rĩera rugĩte ona mbura nene ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kura yahota kwaga kura wega, ũndũ ũrĩa ũgũtũma ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩhĩrĩrie ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.